Oi kidogo. Sio shotika. Ruti haha. Anyway, tuikate, tusokie gatho. Imagine asikia njaa. Mutikire ikiria matume maboiro. Tu boiro samurite. Na by the area no mundu aturugagire irio tene. Ni magare turi gura. Ni gutuma he kai. Rehe ore kiria we digital akifagite. Oh. Moha. Wehe wo gwito ti digital. Haha turugu o mena saimo. Gari. Rastaman. No, Rastaman. Dorie derikia. Nikiaga ena irio. Eni. Ni agaire. Motu. Ni motu. Afiti. So hungry. Ese metha-ini kwanza. Daisi. Eni. Ngai ndikumuthita matego ni kurira ku. Wasionera ku. No me ndurajo methereko. Oh, methereko. Ndurajoria. Kana arera. So kika. Ndurajoria ni methereko. Methereko. Ha nduramuona. Akiria. Ai ni kuiga igi. Oh, aigireire. Oh, mudni. Security is very tight. Au garenda gusiga handu araciona. Ni marai. Gwisi enda kuiguite ugiteta. Guys ya bank tripaite. Andi guote the wide rarite. Ndandaire ngicimba. We mureu fio? We mureu. Why? Fio. Agane age. No, ongeria muno ri. Ni hotaga muno. Rucini tene. Kumbuza. Sawa, expert wa mirire. Ndio ndio tara mirire. Ketha tusoki. Sawa nutritionist. Yo so gakoria muno wa. Hoidi just kanya mukanini. What is kanya mukanini? Na hewe no ikuo. No tukarunika mukanini no mya nikadifaga. He mundu ka mukanini no ndimwe no geru ruto nini. Ajira. Yo taka mukanini. Oh my cousin ni gwathire ndakiria musere utuko. Ucio imagine no imagine mundu amusere utuko. Okay, kaigi sapato rugaga tukaria tha imwe. Aigare, ariu arite tha imwe no ginya riria tha inya. Ucio. Ucio ni murathime. Ngona ya bwindo. Ondo musere tirio. No musere tirio utuko. What do you mean? It's carbohydrates. What do you mean? Oh, dear musere is okay, you know. What do you expect anything else? Murenda kuria ngaki utuko. Depending na wiro ore oko kwina roko ni kurutaka oyo si ruta kwa ndeka ni muro tari toy rabatara nani gezi ya musere hatusiye dikwaria reke getucokie ngatho wara kuga icio ndikaje rais maranto korio ucio tukaroka ko twahorio cokie ngatho kiendakira anigirisia musere tucokie Thai thia ngai ithe witu we iguru muno mwathani ni twathengera mbere ni giteo kia unene twina ngatho ni tondu wa gutuhe mahinda mangi watuhe muthenya wa kirathimo tutare twawona na ithuĩ ni twamukira na ngatho tukiuga ni wagiriire mwathani thengio ni gutukinyiriria mahinda maya ni wega mwathani ni tondu wa mwiroreri witu uria warahukite rucini ruru ona uria kwarahuka mathaa meguka ni twamanengera na moko-ini maku othe na nigetha umaigane wega waku ukiriria ukorwo iguru ria umwe witu mwathani na mabatara maitu mothe na mathaithana twamambare na koriwe mwathani na nigetha witikire gutuigwa twina mabatara matiganite mwirori na mabatara matiganite kuri ukinyite mwisho no ni ati mwisho witu nikio kiambiriria giaku ni twakwihokera ro umwe witu mwathani owe otathia kwanika mathina na mabatara maitu kuri andu niwe twehoka rucini rwega na nigetha tutuge kuringana mituganire yaku uria itarie ungiona uru othe utuhithe na ithuĩ tuthiambĩra gũtena kũneri harĩ rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa Kristo tũtugetha Ngai. Thank you so much. Nĩ tũhũragira wega mũno. I usually say it's very rare kuona mũndũrũme ũrahoya. So it's very good. You're priceless. No kwa tukia andũ maheagwo mahũa mao. Me gũkũ thĩ. Yes, very good. Agĩrĩcia kwa nĩ wega nĩ gũkĩnduta gũthi kanitha. Mr. Maina na mam. Tawari swaithere. No, yes. No kurutwo ni undu umwe gwithingata ni undu ungi na no kumtete wira ni gwe guthingata.
Yeah, very good. Thank you. Good morning muroreri wa Kameme TV tukinyitanira nawe rucini rwega hano wa tariki 8 mweri wa kanana. Good morning haria hothe ukire niguko ni gwa Kameme TV tafarira yari kiratha na turitirithania nawe all the way ginya riria cirithie thicire handa thaa 4 cia rucini ya mundu mwe ethiagirwo gutuka makajita nonsizi mwari wangethe na ni wega tugatirithania na jambeno. Oya Maina Kihuma mucera wa bare ya mutaemere mathani de wa Mwangi nake Maina ni awakumoro kuria county itanga akuria county ya Muraga ikuria toro tutikariage rice at night. Okay. Ndivyo huwa we wauka tiworia muzere irio no ndakora maikazi liga gutagiria musere na ithe doje it depends with the other factors that yeah, the other factors that are determining. Yes, that's what you've said. Yes. It depends. Okay. No, tuarerie kwetokera Facebook Kameme TV Kenya kwa internet Kameme TV Kenya kana thini wa Facebook yako Maina Kihumo hada thini wa Agnes Nonsizi rikatwaranirie ho tukimenye ukiri mwena uriku na gugitaria atia na ku kwa nyuma tukiria kiguku no heho iraitika ogwo but we thank God yukite ginya na twana twa wow yes we thank God ni do wa season ciothe tondu ni cito imera ciothe ri yes na ukimera he mundu yuka kuguna yes uroguno ni kimera giki na kwina heho ndakwira na tukaigora guikai na muturire uguo niguo koragwo hana nimwe muturire waku akoro nayo rege we no rugari rege gutiramenyeka hano guta spaghetti yako yana there we to irio na uramenyo ya ndiraigua ora ndoreva spaghetti ko yana spaghetti akome icio nacio ndingiria you see ni utiga mundu ino me ko mundu ra divorce ro ni ndu akutigira muthuri wake spaghetti akamutigira atia akireka kuruga irio ingi no muthuri nake ke muonju tigara magitikanire ndithithie rugire tigio maragitikanire ru ndungika we ni njugaga athiriri tondu ru o mundu hekithumi kire tumagahikanie ucio ari ahikaniti arugagirwo that was part of the deal okay that's fine ni ndigite yo kuruga spaghetti no ndioreja gikumi okay ni ukienda kuria ri ora nginya ukoro ugathia kuruga nigetha ubundithie muhenda matoy kuruga and it's okay no mundu na food mamu wao no ale marigite kuhika acio no mafundithio no mafundithio no akowe kuma mwanyu na isi tondu mamu wanyu kuruga nigetha ndirugagire fundithio ni mamu itu nigetha ndirugagire we ofundithio uria ukwenda nie ngurugagire we koguo we Kihumo we Maina ri tondu ndakwendire ri ogwo uhana ri ukiriaga irio riaga ri abotige kondi ndakwendire ogwo ukiriaga magesa macio ri you know all those factors hold on okay ndakurugirwo ri urenda kurugirwo ki ni ngima nie he ure njui kuruga ngima we he ure wendaga ngima yaku ni oi kuruga ngima wendaga kuria apotige ni kwenda mathina maku sokia kiuria ni oi kuruga ngima wendaga kuria ni sokia kiuria kana sa of course ni njui ndikefundithie uria wendaga irugo no we wagite kumenya niki because I don't know how you like it. No, you're supposed to give me the best. Gima ya central na gima ya ruguru ndungimehanania. Yes. So guore iyo wendaga kuria ri musere ucio wendaga kuria ri fundithia uri urenda ndu. No go fundithia thiko igire kawe ko tire ndiko kufundithia. That's okay. It is only for 2 days. No problem. No problem. Then from there you carry on. Ndu manyitaga curriculum na njira tofauti muno. Kule sura na asinda amenyo. Yes. Undu areka hora. Tondu ndwahikirie busy. Na nikio ndakwira thiko igire. Tondu ndwahikirie. Na wathaka gucokia kirathi ugagithome. We. Yes. Tigatire muke aro kiria utatu. Tio kagiria hau spaghetti hau soko kajigire. Ni ona ni ndaiga spaghetti tondu personally ni spaghetti tirio hari ni. Personally hari ni ko ni ndigirugira spaghetti. Ni ndigirugira mundu spaghetti. No ndaiga athiri. Mundu rarehe mundu ni muonie kiria endaga kuria. Kuko na uge clear from the word God. Kana mwira tanoka mwire ni njete ngima, njete mucere, njete savasi. Arutuo. Yes, arutuo kuruga. Please. Anoke muri agikodwe na mathaa ma. Kana you pay. Na ukione value yake. Ya pesa ciaku. Tarutuo nacio. By the way tina pesa. 317 hash. Ari ugaikarika ho ugekira ciringi 70 na ciringi 1000 ugacoka ugacagura between box number 1 and box number 5. Na ogathanduku kena mbeca na ni urethurira na gathanduku kau woya ugakorwo wi muhotani wa mbeca icio ihau thiini twena ahotani ana agukorwo o mundu akinengerio kimanjika giake star 317 hash ugacoka ugakorwo ugikiotarira between 70 to
1,000 Kenyan shillings na amiro ugekira between 70 to 1,000 Kenyan shillings na ugacoka ugacagura between box number 1 to box number 5 na ugacoka ugakuhotanira cekeri icio ihau thiini oya ahotani tuganeana oikere koro ikere kamundu akorwa kiria kiria yes you can choose to go back to school gekorwo school is good nie kaigwere let me tell you is school or class both okay. Yes school to kirathi ikoragwo thiini wa school kana nago muragithogera rungu rwa miti riu hawambia kunjuria itube na ngoko no mukoro no a class is in school yes period so you can go in class you decide to go back to class or in school in school niguo ndaiga atiriri na reke ngwire mundu agika undu ri tariu nie ndi andu aria kategori andu aria kuruga kidogo ndiendete na ndiendete tondu it was not my cup of tea tondu ri ndaingite twaruburitio kuruga na ngũ so you kwe handu nginya you don't have a choice no but you see ne ndebundithĩtie kuruga tondu ni nyendaga kuria irio njega so I do it for myself. Ona muno tiwe ni tondu tani you know what is one of the factors of ugetha mundu wa kutirithania nake no nginya korwo ikuruga to nginya korwo ikuruga no kuria ndiro murie magesa andu ni tofauti no ndakwatiriri wi mutumi okiri uikuruga wirugira muthuri na ikoti kio renda auge na uge tene no reko jana mukomi na mundu that long ndramenya kirendaga long ni how long no thiku ici ya mena mweri mwe ni matuko maingi muno long ni we mari mati ndaiganu ria kumenya mundu ta ikaikara na andu mamenye ndungimenya mundu ono completely ndaigwe kadi ya K24 kiuga atiriri divorce yajagia riria andu manjia kumenyana it starts when people ikarai mukirananaga kigithungu kiwikinya hau twabe tuthome ndumiriri getha twamure thimu ino ndikaikura tiga maundu macio macho tatu ai na maitatu kehumo ina ni mwana kio ni ageria I'm telling you kokoro atia akore akiria thank you I love it yes, very nice chuma mzito bana kayetu na kama ni ro gyako ndugira ndingigote kore wana wa Facebook ndora ndimwara ukiete tiga ira kihumo meri hekte ku ekorekia muri gaturi ni aramugeithia muno makiria na mundu ugwitwo akaigara hurirwo andu abari yothe ya wa muthira Anthony Gacunga ndakiri kuria Gikuyu ageithirio Esther Casto Shine Pato ekuria Rongai ndaigua Jessa mwagita Rongai atia henditwa kuhe go Jessa mnia dirikania heritwa agwita mandatheka mandathira ekunjiraga uria makeup artist mekoraga magithie guthondeka brides wote marahika nahiki kuria mekoraga kino mwe Saturday ati ubekwira ta left rona ruwi weka ukijira busoro wero thie destination is on your right okay ro 50 meters ne mutito aruda muri atiriri rocio gathi guthondekana kwa njira bypass no net muhikia kwiraga bypass ugaigira ando kwiro kuhitukira bypass ri akwira ni bypass ndethiete igithurai amuikindaro ya thimu riu haria rugamirio ri mundu akio kimura rugamite ukuyu indi cio akimuria ngurugamaku mundu cio mutwarire borithi ngai kari kuru atia tondu you mean that's how githurai athiete guthondekana na ni ring light wina indo cia makeup cia jewelry riu ri githurai atira thio akenderia andu gwako wi makeup artist aikarire borithi mathaa meri mwiri tu kwa thimu borithi amuragia tiriri wina mona ucio guthiao na ni athio kiume wa muthi wina mona kendo kwenda ukakuia kwiciara kare atiritie korora ke andu akinyite gecenjia meciria riu ri tutikire riera mundu gwitwa Estone guku Estone is here yes na tuko tukiaria magigi aya Christopher Magere wira ni wa minimum 20 minutes ai 20 minutes ai no itikire kani roko
Yakuire ndeka gotaya wakine no ni yagoki imurathire the yurasa ni yagiro murathire mauga 20 ni Chris Mwangi ndagika 20 no ni ndagitari ndagikara haha na gatuhe uthuri ire wona na ndagitari kwa hatia ni agacoka just atwire ndari sisi hadi augire atia ozi atodi ni bahendi no ni gukuri it's a process neto ugethi thabari to nginya we hari koguo ri mundu agikuria urathi thabari kahinda kaigana atia ri ugutara ndagika iria uhuthirie bara nito mundu turagia ukiraga thasiga no kihariria no ru mundu nako mathaa maria tu haha no ni tukwihariria na no no party ya kuhariria mundu mugire akiri mehere yohoro uguo Abotiga. Sino kubwa tsite. Good morning, my nana dagitari. Na Naivasha watching you very well. Muko smart sana. Thank you. Engineer, abehe kala kwa. Utakomia pale. Ora. Engineer, good morning sir. It's been a minute. Abotiga, Naivasha tutwala hukawega biyo. Ngeithĩria mware wange ha. Haya, uri cokaga uguo. Ugacoka uguo. Ukahutia. Uraciona. Ino got it. Iyo. No arora. No. Thank you. Gatho cia mwanya thengio muno makiria gunyitogenia ro ringi guku ni gwa Kameme TV muthegi wa ruriri. Ne thiini wa tafarra yari kiratha tu thiini wa ikireka ria Njoki Muhungairwa. Tukorwo tugitirithania nawe kuma cia kigerathi na cara nginya riri kihanda thaa inya twina mwari wa Ng'ethe na ngwiraga kimenyi mwenda turaga oguo ngagikuria na gitio bitikira gukorwo nawe ugituherishia riaku iguru rigie mare maragithie na mbere. Ogiteri ni ugacerithitio na njira nene kuingira na kuma muci wa Nairobi muno ne kuingira mundu aramurikwo na toci akatoa tuge Aston au mamwe no riko kwa rote munene. Yes, gotina kawo. Karibu sana. Egatho muno. Oya. Nironire magitangatha road declaration. Utonga wa mundu. Ni mabilionea. Hau mundu areuria ciuria ta Njoho araugire eo the 2.3 billion. Ni ndauga ni 2 yakwa ni 2.3 no ni 1000. Na korio ciuria atiriri mbeca icio ciothe no tongo ucio wothe ri uragira mucara wa milioni imwe wake na riu kwena andu ta ithui twina 2.3,000 tutire mawira no acio mabilioni no maraheo mawira na kwanja araugire ucio ni cia keti cia family mamenye uguo orio tongo ucio tondu no atukuotira imwe cia family ri ni wakuika family yako has so much more. Ucio ngera akiuga nake ena milioni 31 no ndari agura ngari. Ndari agura ngari. Ndari agura ngari. Ndari agura ngari ya mundu. Na yo nge nake araugire ndikana milioni 300. No ariheirwo biro ya maternity Linda mama ndangeriheire.
na niki mararega basi gukithikiriria mateta ma kiria kana ni uru mau gakuthikiriria leo ndarakiuga ti wa hell ndarakiuga leo ni ago support Linda Mama ndomia ni athirite no kona irathirite leo ndarakiuga akomehonokia tondu ni beneficiary tweka mathabu tukona ndahana guthio na kundu angihuthira Linda Mama magana matatu ni beneficiary Linda Mama Linda Mama no na ithabu ritiraingirana biũ maragicoka maratuhingica maramenya andu aya twahĩtũkia ũtheri nĩ tũkuoneka tũtiraruta wĩra ũyũ wĩtagwo Stella Soi tondũ wĩtagwo Lang'ati rĩ tũngĩaga kũhĩtũkia Lang'ati magũkĩona tũtira support president atĩ na kila kĩndũ nĩ twakũmũhĩtũkĩra mũndũ wake kwanza wa agenda ũyũ tũkũgũithia ũyũ ũcio nĩ ũrakeneanirwo aya angĩ nĩ mũhũri ona mũingĩ ũtũmĩte memorandum magana hakuhĩ 7 kũregana na ũndũ amwe niĩ ngũgeithia mwĩroreri witũ harĩa hothe arĩ niĩ njĩtagwo Eston Maina na niĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kahinda wa kĩama gĩtagwo Mkusa no nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Jubilee Youth League kũrĩa mwena wa Laikipia na njokerie Kameme ngatho na Maina nĩ ũndũ wa kũnjĩta haha ũmũthĩ nĩguo tũgĩke atĩ tũkĩmũramũre magathĩti. Thank you. Tobiririe nigetha no fara no borithi meko maihũrĩte ndaigua kuma ũtukũ kũrarĩ na road block Thika road ĩrarĩ na igĩrĩ ona na hawaii akire hena igĩrĩ no matikire na bara matirĩ na maũndũ maingĩ no gũkĩmfora no kũmũrĩka tukũfora no kũmũrĩka they are ready they are warming up ni warm up mareka nĩ makumenya andũ arĩa maroka kũ demonstrate na maroka wĩra atĩa omo nane wagĩrĩirwo gũikara mũciĩ tondũ waumĩra gũkũ no tarĩu rĩ tarĩu he kanda yahũrirwo rithathi kũgũrũ na kanda ĩyo yathiaga wĩra yo no gũcuka yacukire matatũ ĩkĩhũrwo rithathi kũgũrũ ũguo rĩu ngũmaanisha omo we nane wĩikare kũ wĩikare mũciĩ ndũkaume Ketho tugire. Twambe tugire gatheti-inĩ, twambe na gatheti ya People Daily, tumurike maria mekireirwo ũritũ. Na tukwambia na Eston yakorwo ahutia kwa umbali kidogo basi pale chini kidogo. Public views wa hot air in vetting. Tũrũ horwegi mawani ma mũingĩ ate mararĩ hot air. Na tukairwo ati house team nĩrakorirwo dismiss memoranda ya Kenya na ũguo gũkorwo gũkĩũrio ciũria nyingĩ mũno makĩria igũrũ rĩgiĩ wũigĩrĩrĩki wa arĩa marakorirwo magĩgĩcagũrwo na bunge ĩrakorwo ĩgĩkĩhĩtũkia andũ 19 arĩa marakoretwo morotetwo nĩ president na arĩa matanyĩtwo gũkorwo magĩkĩhĩtithio kĩroko kĩa ũmũthĩ. Wambere na public participation ya mbere ĩrĩa yagĩrĩirwo gũthikĩrĩrio rĩrĩa twamaregire na magĩcokio ĩyo nĩyo yarĩ ya mbere. Rĩrĩa mũingĩ ogire ũrenda cabinet yothe ĩinũke tũgĩcokerio aigana ũna tũkĩrwo aca aya nĩ mararutaga wĩra rĩu twerirwo tũrĩ aya macokio tondũ nĩ mararuta wĩra rĩu maragĩcoka marakĩoya public views memorandum ĩratũmwo 656 656 na ndona majority ndĩrauga atĩ citiamitire requirement of the Public Appointment Act 656 nation nĩ memorandums iria irakinyire tondũ nyingĩ ona hei mũitũmagwo na email nĩ o mũndũ he matwaraga physically kũringana na ũhoti waku we no wagĩrĩirwo nĩ wĩtĩkĩrĩtio gĩkatiba gũtwara memorandum ya gwĩtĩkĩrania kana kũregana na appointment ya any public officer rĩu icio kũratuĩka nĩ hot air icio andũ no mehemehe majority leader araugire andũ aya nĩ makinyanĩirie ikĩro ona arĩa mena macira na ngwĩciria twagĩrĩirwo gũkinya handũ twĩta bũrũri mũndũ akuruhanio na ungumania na ndagĩrĩirwo na gũkuhĩrĩria ndoketi o yothe na okay ta Oparanya nĩ arakorirwo agĩkĩria arauga DPP nĩ amũrire ndarĩ na cira wa gũcokia no ũrĩa aracokirie ciũria nyingĩ ngwĩciria nĩ ingĩracokirie wegega ona governor arĩ governor niĩ ngwĩciria nĩ ingĩracokirie ciũria wegega reke tuge mũndũ ũramakiria andũ nĩ Njoho nĩ arageririe niona nĩ ndira expectaga acokie
ciũria ũguo na Mbadi nĩwe wakoretwo agĩkenia andũ mũno. Mbadi aigũrũguo Mbadi aririe nĩguo angĩruta wĩra korwo wĩra ũrutagwo ũguo wĩra ũrutagwo rĩ hau nĩ nguona ta tũgũthiĩ wega no nake nĩarareganirwo nake nĩ ũndũ wa memorandum cigana ũna tondũ rĩu rĩ thĩna ũrĩa andũ menaguo nĩ atĩrĩrĩ tweheria a Mbadi rĩ tweheria a Opiyo Wandayi rĩ maingĩre thirikari-inĩ rĩ iramaanisha iramaanisha opposition itaingĩra thirikari-inĩ na ODM ĩroka rauga atĩrĩrĩ nĩ ya nominate kwanja raugire nĩ ya nominate etagwo Millie Odhiambo atuĩke minority whip na ĩra nominate Junet Mohamed atuĩke minority leader. Rĩu kĩũria nĩ opposition nĩ ODM kana nĩ Azimio tondũ ODM nĩ ĩra nominate na ODM ĩkũheo iteta ithathatũ rĩ cabinet-inĩ rĩ nĩ mũng'ethanĩro kana nĩ thirikari rĩu nĩkĩo ũrona public opinion rĩ tũtirona harĩa irarehirwo hau itinathikĩrĩrio na hanini. Nĩ ndona mũndũ gwĩtwo Kalonzo Musyoka nĩ araheanĩte watho gwĩkia magege kĩa Wiper na ngwĩciria araiguaga ngwĩciria cio nĩ ndĩa kũrĩa kwa Wiper ndũĩ kwera tũnini tũraiguĩka kũrĩa ndĩnaiguithanĩrio igana kwa igana ndĩnaiguithanĩrio tondũ wa rĩrĩ nĩ majority makĩhavire their way tondũ ona statement ya Secretary General wa Wiper rĩrĩa ODM raugire kana rĩrĩa Secretary General wa ODM Sifuna araugire nĩ aheana marĩtwa mau merĩ Junet Mohamed na Millie Odhiambo rĩ araugire o Gen Z matiathire bara mahũrwo rithathi nĩguo marũĩre itĩ ũguo ona statement ya ODM matirame support ya kuga ng'ania kana ng'ania nĩ anominatwo tondũ anominatwo tondũ he andũ mambarario nĩ ũndũ wa maandamano make ma Gen Z. Rĩu nĩ ũkuona hau mũng'ethanĩro rĩ kana Azimio rĩ Azimio hatirĩ na umoja hatirĩ ona Karua ndakiugire we nĩ athiĩ ona Karua augire we nĩ akuma Azimio nĩ aheanire notice ya na Kenya kuma Azimio tondũ ndarona kĩrĩa marakorwo magĩteithania nakĩo Azimio ĩkoretwo ĩgĩteithia mũndũ ũmwe na ngĩonia hĩndĩ ciothe ndĩmĩtaga Azimio la mtu mmoja na nĩ Raila Amolo Odinga na nĩ ũcio na thĩinĩ wa nyamũ ĩno ĩretagwo atĩa debate ĩno yao rĩ nĩ mũndũ ũmwe tu nowe ũrakĩonekire atĩ ndanagĩkinyanĩria ikĩro ũrĩa waiga Stella Soy ũrĩa ũrakĩria thiĩ kũrĩa kwa Gender Culture and Art and Heritage vetting ũratuĩka ũcio noyo ũtanahĩtũka no ũngĩrora wega nĩ andũ aingĩ it was rubber stamping tondũ ona speaker nĩ arateithagia andũ aingĩ mũno gũcokia ciũria by the way okorwo he mũndũ ũraheanaga mwa Kenya okorwo nĩ ũrakorirwo ũgĩbuata proceedings icio nĩ Moses Masika Wetangula ũcio nĩ ũrahũragwo interview by the way ona ti andũ arĩa marokete hau gũthũrimwo aca Wetangula nĩ ũrahũragwo interview tondũ he was hinting aramacokagĩria ciũria indirectly ũgĩkorwo mũndũ mũgĩtha nĩmehere ũhoro akora you have answered that question but if you want to answer again akora nĩ ugire ona ndugire ona kĩũria nĩ ũcoketie tigana kĩo no cio nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo agĩtongoria chairman wa committee ya gũthũrima no eta speaker wa nyũmba no nĩ ũragũteithia gũcokia ciũria aya nĩ magũkĩhĩtithio ũmũthĩ nĩ magũkĩhĩtithio tũkĩendaga na tũtakwenda tũkũmemerio na ndũrũ ũguo no tũkĩhoke nĩ mathomete kũringana na you know the outcry ĩrĩa ĩkoretwo ho ya public twĩhoke ona arĩa mararĩ na tũrakiugĩte matikinyanĩirie ikĩro rĩ nĩ mekunya gũtũ and they will prove us wrong they will prove us wrong tondũ there was another issue ya maguta kwambatio ĩrĩa kũratuĩka rĩrĩa ũrĩa Murkomen ũrĩa ũratuirwo rĩrĩa Murkomen ũrĩa ũratuirwo minister wa sports rĩu athiĩ kwa mathako agathake wega piũ rĩrĩa arĩ CS wa transport nĩwe wongereire thogora wa maguta ona Energy and Petroleum Regulatory Authority EPRA ĩrĩa yongagĩrĩra we nĩwe wongereire kĩndũ gĩtagwo road maintenance levy ya ciringi 8 na EPRA rĩ tondũ niyo yagĩrĩirwo ku implement
policy ĩyo rĩ no nginya mangĩa documentary ya gazette no ya gazette ne minister rĩu rĩ ona kwamũkĩra mamũkĩrire mekire ũrĩa mũnene wao auga no mũnene agũka atwĩre atĩrĩrĩ ithuĩ tũtiongagĩrĩra maguta mbia ona gũgwe nĩ mwarega andũ ti kuongerera mongagĩrĩrwo nĩ EPRA no ũngĩkĩra ta rĩu rĩ road maintenance levy rĩ mũndũ ũrĩa ũngĩdetermine nĩ minister wa barabara tondũ no wĩkaga kĩndũ gĩtagwo public participation nĩwe wĩ hau gũtungata mũingĩ rĩu angiuga nĩ tuongerera road maintenance levy no nginya EPRA mame reflect thogora-inĩ wa maguta tondũ no nginya mbia icio rĩ mamenye ũrĩa cikũingĩra thogora-inĩ wake ũguo nĩ kuga andũ aya nĩ abata mũno na marakorirwo makĩvetwo na ndĩrona gathiti ikiuga atĩrĩrĩ at the committee no nira received 163 affidavits contesting the suitability of 10 nominees who were reappointed back to cabinet. Reappointed. Aria mashokirio. Othe. Kwana 163. Na ona tutathiete he affidavits icio 163 ri maina ri. Kuregwo ni muingi riria twaugire turenda cabinet dissolve. Tugire othe tutiugire ati ufute ngania na tugire othe mainuke oguo that in itself iyo yari affidavit ya muingi kuga andu ayo othe mainuke riria wa macokia ri watwira atia ni wira wa bure twarutaga guthie bara gukwira inukia ngania na ngania na ngania ithu tutiwe ni atia tureka au ni horo tatika tunyithirie ndeto ino na maundu ma marathie na mbere manane nane tucokera tatika na bae mwe tuthie haria rugongo na tugithia rugongo na gagurikane ndina mbeca na mbia icio kunengerwo ni non-seize mwari wa ngethe kuhitukira njira huthu muno makiria thimu-ini yaku inya star 317 hash star 317 hash ikira gatagata ga ciringi 70 na ngiri imwe ugucagura box imwe hari box icio ithano na nigetha ukorwo na kanya ga kwihotanira nginya ngiri 500 ni kuhitukira star 317 hash ikira gatagata ga ciringi 70 na ngiri imwe cagura box imwe hari icio ithano nawe ukorwo na kanya ga kwihotanira nginya ngiri 500 tucoke ngathiti-inĩ citũ karatathi ka namba ĩmwe tũthiĩ nginya harĩa rũgongo tũrerwo atĩ police warm up to face Gen Z demos na karatathi ka namba ithatũ ndeto ĩno ndĩrona nĩtambũrũkĩtio na njĩra ndayo tũguo tokorwo tũkĩaria na mũndũ gwĩtwo Eston nĩ atĩ maabitha a borithi nĩ marĩkĩtie kwarahũka kũrĩ oro tene me barabara-inĩ nĩguo gũkorwo makĩgeria guthatia mĩvangoro yothe ĩngĩkorwo ĩna Gen Zs nĩ ũmũthĩ nĩ nane ĩrĩa makorirwo makĩhĩtana kuga atĩ nĩ megũkorwo magĩkĩrũrũngana gũkũ mũciĩ wa Nairobi mũndũ ũgwĩtwo acting inspector general of police Gilbert Masengeli nĩ arakorirwo agĩkĩruta mũkana kũrĩ andũ arĩa mangĩkorwo magĩthoga thayũ wa mũingĩ no kũrĩa arakiugire angĩkorwo nĩ mũkũrũmĩrĩra watho gũtirĩ mũndũ ũkũgiria no rĩu he statement aramĩkire ĩrĩa ĩrakuonia mwena ũrĩa arĩ tondũ rĩrĩa araugire atĩrĩrĩ nĩ mabũrũri wena mathĩna maingĩ no tũtingĩtindaga bara no katiba itũ gũtirĩ handũ yugĩte atĩ Maina we wagĩrĩirwo gũthiĩ bara thikũ 10 he mweri yugĩte wĩna right ya kũrũrũngana no korwo nĩ o mũthenya gĩ gatiba katiba nĩ gwĩtĩkĩrĩtie ona ũngiuga kuma rĩrĩa ino regime ya Kenya Kwanza ĩngĩrire nginya mũico ũgũtũra bara provided nĩ ũheanĩte marũa maku ma kũmenyithania nĩ ũrathiĩ kũrũrũngana na ũreka ũguo na thayũ ũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo gũkũria ona ũngiuga o mũthenya ũrĩtũraga bara you have a right to picket ũgũka gũtwĩra atĩ ona okorwo maũndũ ti mega rĩ tũtingĩtindaga bara rĩ katiba itũ nĩ twĩtĩkĩrĩtie na IG wa borithi tiwe ũgũtwĩra ũrĩa tũgwĩka nĩ katiba gagũtwĩra tondũ kau nĩko twahĩtũkirie twĩ ta Kenya gatũ control kana gatwĩre ũrĩa twagĩrĩirwo gwĩka na ũrĩa tutagĩrĩirwo nĩ gwĩka na rĩrĩa tũrageria gũticia mũingĩ rĩ kana tũrahũthĩra kĩndũ gĩtagwo intimidation nĩ ũndũ ũgũtũma mũingĩ atĩ ndũkaumĩre rĩ rĩu thikarodi ĩno water cannon nĩ cihũrĩte bara ndona no gũkũ rĩ ona na gũkũ ciĩkuo actually ya gatatũ nĩ acio tondũ ndoka kwĩna igĩrĩ ya gatatũ rĩ nĩ yakĩrĩa nĩ ya cannon icio Agai harĩa kangĩmi cannon ndĩrerwo imwe ciĩ haro Isambu imwe ciĩ ha Grunanak na rĩu he iria ciĩ CBD cituohetio ũguo na ira road block ũtukũ ciranjĩtie na kũu Ndarugu ĩyo ĩngĩ ĩrarĩ haha bypass
kuhita na riu ri kiuria ni kimwe ta riu mamenyaga ati uyu ni protester ta riu ni wakurugamia road block maroraga jenzi magotha kwandifate mamenye uyu ni protester tondu road block ni awira uriku maroraga ati tukuite kitia gas ni omenacio na kana ni mai no tumira na thimu na mai na gashifu uguo korwo na mai na thimu na gashifu era potential protester uwe hatari kwa salama wewe ukaingira Subaru no ne aradirie by the way Secretary of State wa Korea America arauga police brutality arauga police brutality yagirirwo kurorwo tondu no gweciria meciragia mathi America maikarira gite kia White House matiriulagio marihuraga muingi uria marenda ona menda andu kuhura andu a mohoro na rubber bullets kana kumarathari ai makiri na orata na America barero apana turamuthuri manzo amurora wega na kindu gitagwo magnifying glass uguo mumenyo uria mukuthira na andu nane tondu ni riu ungirora wega ri he kindu gitagwo history repeats itself na ni kuri presidents na riria turonire kuria Bangladesh na turona nginya mabũrũri ni moete movement ona ya Gen Z ni ithu twamiambiririe no riu mahoya maitu maracokio mabũrũri mangi Bangladesh makururai makurura uru muno mararorire nginya prime minister araumagara ihenya araugire guthi gwathara India rugongo riu ngwiciria thirikari na miaka 15 mundu eheretio akoretwo ho miaka 15 no ne thirikari ikoretwo ho miaka iri umenye onayo aikorwo moini athire guthie mundu tangithia na miaka yake 24 mundu gutwara andu ari ithe ndumuwi uyu wa gukonya Nairobi mubunge wa Makandara marina at alongside Nairobi County ODM leaders marakorwo makimuria atiriri you young people give your president a chance muhei kanya kidogo na appeal to young people not to proceed with the demonstrations please just give him some time leo kiuria giake ni riri thaici niguo amenya thirikari ni yageirwo kuheo time riria baba waingira thirikari mbere yo ri mbere yo they were supporting ma supportaga Gen Z no riu otone maikario baba one kario thia heo ministry thathatũ ri riu akenya othe mesawa riu thirikari heo time niguo baba thukume. This country is greater than one man. This country is greater than, the president. This country is greater than two parties. Ati cinyitane ciuke ati ni ciathondeka thirikari ya a broad based government. Ati andu othe ni marehwo ho. Witikire muraiguo oi. Tucoka kathikana bemwe. Kathikana bemwe haria kianda. Turero wigi irato madrasi. For varsity loans after help extends application deadline. Karatathi kana bai gere ungivara uguo ni ukona ndeto ino ni tamburukitio na njira ndaya na tugakirwo makiri maru twakore university riu merero ati ni gucikrabu meihenya-ini ria gukorwo makithie na mbere na ku apply kana kwitia kana kuhoya thirikari mahe ngombo ino herobu niyo thiko imwe tu thutha wa thirikari gukorwo ikiongerera deadline na nduku 10 yohithanitio na sponsorship yo categorized ya vulnerable riu ona thina uria munene wiho ni ya vulnerable ni ati riri wa mbere ri thina uria wa mbere wina arutwo ni ati andu ingi marikagia high school matakinyitie miaka na wetio kibande kana namba yaku ya kibande ri wakorwo tari ri wekira system ini ya ku apply funding ino ri igakwira decline tondu nduri na kibande na riria tuuga ni turathikiririo ri na arutwo makiria ma 70,000 ni maremetwo ku apply tondu kuratuika extension ino yekwo ri no 4,000 and something students almost 5,000 niyo marakorirwo makiongerera hari aria 70,000 na kenda aria marakoretwo makiregister hau kabere so agikorwo almost half bado matire marahota ku apply tungiuga ati ni turathikiririo maina tondu kone turathikiririo kindu kiria mangeka kia mbere ni kunina funding model ino itumite hakuhi nuthu ya arutwo maremwo ni ku apply tondu matiyo mitaratara ya ku apply wakiriri turerirwo ni PS wa higher education aretwaga Inyangala or something na CEO wa health Ringera maratwira atiriri ati
Fithi iyo turatumirwo twagĩrĩirwo kũrĩha fee structure tio tũkũrĩha tondũ nĩ mararikolia fee structure tondũ rĩrĩa twarĩrire tũkiuga gĩthomo gĩa tũra maita matatũ rĩ maraugire aca mbia cia fee structure inĩ tirio kũrĩha nĩ toto tũtekĩrĩte iria thirikari ĩgũkũrĩhĩra rĩu okorwo we vulnerable rĩ ũrarĩhĩrwo gĩcunjĩ kĩa 90 ũguo we subtract icio umenye icio ukuriha cia iguru kiuria ni atiriri niki kiragiria matumire o mundu fee iria agiriirwo ni kuriha urajira thie ngeke calculation ici ni ndiramenya oni categorizate ha tondu riri wa mbere ri minor no apply na waheana details ciaku niguo mago categorize ndui mago gwikira ha ndui mago gwikira category iriko riu wera muciari ati mbia ici tukwandikire ha fee structure ini ri acha tici urariha hena irio kuriha. There's so much confusion in this system. Oguo gutwira ni maratuthikiriria ri na nginya uria mareka ni ona maretukanio nao tutirona haria turathikiririo tondu ona ma lecturer aigi matira support funding model neno tondu ona ni machanganya ni ra machanganya tondu thaici ona nginya ha tukinyite ona BT ira release ni kwaria mararia riu marageria kwaria ministry ya githomo ikageria kwaria tu na ma university matigakorwo makingata arutwo kwaja vulnerable maheo kundu gwa guikara for a while nginya makimenye mbia iria cikurekererio tondu matiramenya atiriri maina ri ararihirwo cigana uria Otieno ararihirwo cigana riu mbia itingirekio tondu nginya matiramenya riri criteria ni iriku no uraheo ki model no gayo ina ma confusion na heana numbers iria araheanire ri maina ri gwicirie gicunjĩ about I think 14 or 16% ya arutwo nio vulnerable na ugakora 42% mekiritwo riri category area ya riri riu tikaya mehotete ya makuhiriria mehotete do you want to tell me 42% of Kenyans ni mehotete 42% of Kenyans tondu ni gwicirie majority ya Kenyans ono nio matahotaga riri kuriha fee iyo majority andu mehota andu amatari matina macio ni andu anini muno ni andu anini muno uguo ona korwo he andu magĩrĩirwo gukorwo makĩrĩhĩra no ngacio gĩcunjĩ gĩa 10 no urakora ati nio maretwo vulnerable minor 14%. Atiri ndetu ya mbeca urauga ri ithiru matirekereirie to inyo mura to thukuru kwina batu ni bagavana no ni mararira kana thikara ba mugwanja tuthi bwe kwa imwe tukore na governors na governors marauga ati thirikari nene ni koretwo igicerithĩria kurekereria kwa mbeca iria mabati gukorwo magitumira thirikari cia matura niguo ikorwo ikihota gutwarithia na mbere mĩhang'o ya account no menye kwanja okorwo he kindu twagĩrĩirwo kurora muno ni health health ni devolved na bara ĩrĩa by the way ikoragwo ho nene ni atiriri ukoraga health ni devolved no 80% ya resources chigagwo na thirikari nene muhuthire ga 20% gaka na nginya gatironeka na tikarekererie marero kwanja atiriri mamenye kiria mago prioritize uguo na tibia ni kurekererio mamenye uria mago prioritize maundu mao uria magwibanga tondu bia gutironeka ta ikuonekana na riu tukiri horo igi Gen Z na demonstrations no menye na guku no ku demonstrate aikorwo by the way nginya magavana ni mararũgana no thirikari ni yagĩrĩirwo gukorwo ĩkĩũria ciũria tondu ona chea wa gavana acageria gu support thirikari tondu wa thirikari ucio no arameraga atiriri mamenye mebange mamenye uria mago prioritize maundu tondu agikorwo mbia itirekereirio ri na mena kigina kinini ri no nginya mamenye riri ni maundu mariku magĩrĩirwo gutwara kipaumbele onoko ni health mamenye atiriri okorwo ni barabara cia bei horere mainambe agũthagũthe marima thibitari no nginya ikorwo na ndawa thibitari no nginya ciakwo ati Mukenya eterere a prioritize atiriri and this ni haya he kindu kingi kirangenirie maina thaicio no ngirora uria tureka kuria parire ni uraiguira bururi uyu tha muno tondu airitu itu ni mageretie no njamba citu nona ni iremetwo piu na ni kiria gikoretwo ho Ministry of Sports nginya nturonire mwiritu agicindira Bahrain mwiritu mwikamba agicindira Bahrain na dhahabu tondu erirwo niguo akorwo agikirwo list ni ya Kenya akane ngiri magana meri akiaga agithie Bahrain
no ũracindire thahabu no rĩu tũrauga nĩ witũ nĩ witũ na no igua akĩrwo atĩrĩrĩ nĩ unpatriotic nĩkĩ tondũ nĩ ateanĩirie bũrũri wake ũrĩa abatie nĩ aregire kũhakana bũrũri wake athiĩ agũcindanĩre na andũ aya Maina rĩ ũramaiguĩra that I cannot blame them for not performing ũrakora Maina nĩ ũrerĩhĩra ndege wĩrĩhĩre kũrĩa ũgũkoma wĩgũrĩre iratũ ũthiĩ ũkarũĩre thirikari kana bũrũri ũtaragũ support bũrũri ũyũ ndũrahe gavana waku mbia gavana ndagũgwakĩra stadium ya gũteng'erera nĩ marore maũndũ macio bũrũri ũyũ rĩ nĩ ũregete kũrekereria mbia cia gĩthomo ndũrĩhota gũthoma ndũrĩ nginya maratathi ihenya rĩrĩ nĩrĩo ũrorete igũrũ mũno ũrathiĩ wateng'era kũrĩa ũkaririkana mathĩna wateng'era by the way waririkana mathĩna rĩ kareba thirikari nĩ ĩrore maũndũ macio mothe ũgũkũrĩtĩkana namba mũgwanja hititiri irathira kũrĩa Juja kwĩna kĩeha mũno atĩrĩ rĩu nĩ cirathirĩte kũrĩa Kiambu County hena mũtumia ũrakorirwo akĩrĩo nĩ hiti iretwo Juja South Estate rĩu ona nĩguo ndĩrenda mũndũ gwĩtwo Faris Jane akiuma mwena wa Michigan oke atwĩre kũu Michigan mekaga atĩa nĩguo gũtigakorwo na hiti barabara haha nĩ na rĩrĩa rĩrĩ rĩrĩa KWS nĩ kaingĩ kũngĩkorwo na wildlife human conflict thirikari ĩkoragwo ĩ mwena wa nyamũ nĩ ũramenya ũguo Maina ũngĩũraga nyamũ ya gĩthaka nyamũ nĩ ũgũcirithio ta rĩu mũingĩ ũngĩrũrũngana ũrage hiti ici rĩ nĩ ũkuona KWS magĩthiĩ ihenya gwĩka kĩndũ gĩtagwo na animal rights activists kwaria na mũingĩ ũtige kũraga nyamũ ici no rĩrĩa mũndũ ararĩo nĩ hiti Maina it is just a statistic it is just any other case tondũ thĩna ũyũ wa Juja ti hĩndĩ wanjĩrĩria nĩ ta ũrĩa ũkoragwo Rongai by the way ũthiaga ũgeciria nĩ ngui nĩ mũrũthi wĩ bara na ngwĩciria ona he kada ĩtagwo General Kĩnuthia tũkaga nayo haha mũno ona nĩ rĩrĩa yakora hiti gate-inĩ kada nĩ yakora hiti gate-inĩ kwao aigĩtwo ũguo nĩ kĩrĩa nĩ taxi hau hao gate-inĩ agacoka ngari-inĩ hinya Mũkenya ũrĩa ũtangĩhota kũrĩha taxi Maina umĩte wĩra hongahongĩte wĩ mũno ũguo na ndũrĩ nginya na hinya ũcio wa gũteng'era ũkorane nayo hau gate-inĩ ĩkwĩre onayo ndĩkũrĩte na bũrũri wĩna mũmbunge wĩna MCA wĩna senator wĩna governor wĩna president wa bũrũri na andũ aya othe gũtirĩ mũndũ ũrahota gũgũteithia rĩrĩ meherie nyamũ ici Juja nĩ marore tũhiũke thĩinĩ wa karatathi ka ngathĩti ya Daily Nation ngathĩti ya Daily Nation tũkĩinĩkĩrĩria karatathi ka namba 1 kararia ũhoro wĩgiĩ ĩretwo atĩa Ruto Raila deal faces litmus test mũthenya wa ũmũthĩ nĩ 8 na kũratuĩka president William Ruto rĩ ndukia kire na BBG broad based government na kuria ikora kurithe wira na Raila Odinga akora kiro umuthi nirio mara face the wrath of the youth umuthi niguo marakorwo makigirĩrwo ratiri-inĩ tondũ wa rĩrĩ maraugire mĩrũrũngano ĩrehagwo nĩ baba ũguo marehe baba on board rĩ mĩrũrũngano ya gĩthira na rĩu test ĩrĩa menayo nĩ atĩrĩrĩ mĩrũrũngano ĩno yathiĩ na mbere rĩ nĩ kuonania significance ya baba mĩrũrũngano-inĩ ndĩrĩ ho na wakerĩ rĩ kuga nĩ mathondeka broad based government marehe andũ othe metha-inĩ rĩ nĩ kũmaanisha Mũkenya wothe ndagĩrĩirwo gũkorwo akĩrũrũngana angĩkorwo ithuothe twĩ metha-inĩ rĩ tũrakĩrũrũngana nĩkĩ but that goes to show that nĩ andũ very few nĩ andũ ĩrarĩ kazi kwa vijana vitu kwa wazee ũguo nĩguo kũrathire na mbere by the way tondũ rora nginya list ya opposition ĩrĩa ĩraheanirwo a Joho a Oparanya a Mbadi acio nĩ andũ aniaru Maina na andũ arĩa maikarĩte thirikari-inĩ andũ mena mamilioni kuma 500 kwa matari ona nĩkĩ andũ aya by the way nĩkĩ mendaga ngwĩciria nĩ hagĩrĩirwo gũkorwo na rĩrĩ hagĩrĩirwo gũkorwo na close we wakinyia milioni 100 horera reke mũndũ ũtarĩ ona ciringi engere wĩra thiĩ wandĩkane no tũngĩkorwo ithuothe tũrahongahonga niĩ ngiuma haha university ĩrĩa tweka harambĩ tondũ thaa ici by the way kĩndũ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nĩ harambĩ Maina thaa ici waingĩra WhatsApp group iria ciĩho cia harambĩ andũ mathiĩ university nĩ ingĩ mũno
tondu ngwiciria thirikari irageria kweheria responsibility ya kuriha school fees kwĩ thirikari ikamicokia gwĩ community no na ũrĩa tene andũ macangaga matware ng'ania cukuru na the sad part ni atiriri andu acio mareka ũguo ri nio mathomire gĩthomo gĩa bure nio mathire na rĩrĩa marĩ university ni kũrĩhwo marĩhagwo nĩguo mathome no ithuĩ maratũrĩhia like 10 times what they used to pay na twagĩrĩirwo gũ survive na no menye na warutani no marutĩte mũkana kũgoma ni maraugire no nginya mishara yao ĩrĩhwo on time na marauga maigue hanini uguo capitation niyo mathitha mangĩrwo capitation ni ĩrekwo makagwa bara tondu gũtingĩtuĩka bũrũri ũyũ atĩ president enda kũhũthĩra mbia na andũ a thirikari rĩ ni sawa no arimũ menda mbia makagũthwo capitation makerwo rĩu tondu marega kũhetũkia magoti marĩa tũrenda rĩ gũgũtha capitation mwena wa gĩthomo gĩthomo nĩkĩo kĩigananagia mwana wa mũthĩni na wa gĩtonga tondu harĩa mwathiĩ mwaikarĩra kĩgeranio gĩtiendaga kũmenya thoguo no na mũrĩire kĩũtukũ nĩ hakiri kĩu nĩkĩo kĩigananagia mwana wa mũthĩni no rĩrĩa watunya mwana wa mũthĩni gĩthomo rĩ no wamũtunya hope no wamũtunya future no hoti wa hoti wake mundu ũgĩtũtha imoni-inĩ director anjĩra atĩrĩrĩ nĩ agũtũhoria twinĩkĩrĩrie twinĩkĩrĩrie niĩ nĩ njokie ngatho Maina nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na niĩ mũthenya wa ũmũthĩ na hoye a Kenya aitũ harĩa hothe marĩ twĩmenyerere tũmenye be your brother's keeper be your sister's keeper tondu harĩa hakinyĩte rĩ andũ arĩa magĩrĩirwo gũtũgitĩra nĩo maratũnyamaria rĩu no tũteithanirie wona Maina nĩ akuo nĩ Subaru ĩtagĩrĩire rĩ hũra thimũ twara ndũmĩrĩri ikinye o mũndũ wothe nĩ tũteithanie ithuothe tondu twaga gũteithania Maina nĩ tũkũhuka itarĩ nduru rĩhũra ona njũgũ memo ũguo tũnyitanĩre twĩ ta Kenya bũrũri ũyũ nĩ witũ na nĩ ithuĩ tũkũũcenjia na nĩ tũtige kũhenio na irio cia mũthenya ũmwe atĩ mũgoka mũkaheo igana rĩmwe mũgoka kũrũrũngana kuga atĩ wacha serikali ifanye kazi okorwo tiguo wĩtĩkĩtie na ngoro yaku niĩ ngũkwĩra ũmũthĩ oya kura yaku by the largest weapon we have kana the best weapon nĩ kura tondu na twarũrũngana rweta jenzi o mũthenya Maina na tutirĩ na kura gũtirĩ ũndũ tũgwĩka andũ aya nĩ tuoe kura Kenya andũ aya tũkamainũkia othe thank you nĩ ngatho mũno tubana Aston Maina kuma kũrĩa Laikipia kuma kũrĩa Laikipia reke tũcokererie thutha wa ndagĩka nini ngatho ya runda ya mbere ndagĩka cigana na atĩra nĩ twendi nĩ nyingĩ abe o ndagĩka cigana na nĩgetha atũhe mbeca nĩkũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number ũkũhinya *317# *317# ũĩkĩre gatagatĩ ga ciringi 70 nginya 1000 ũgũcagũra box ĩrĩa ũkwenda nĩ ithano cagũra ĩmwe no ihotanire nginya 500 kũhĩtũkĩra *317# ĩkĩre gatagatĩ ga ciringi 70 na 1000 ũcagũre box ĩmwe